Bwana asifiwe. Nĩtũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 2. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũgaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana ndũngĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ aka ũrĩ na mĩtano mĩingĩ na andũ na ya Saitani ũrĩa wagũtũtwaraga wega ũrĩa wagũtwanania na Ngai ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano andũ aka nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ atwarire ũhoro wake athenĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno. Ciugo cia gũtongoria cikuma Samueli wa 2:9 mũhari wa 7. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saulu gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Kei tũhoe. Nĩ wega hawa mũthingu kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ wega ona nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa ũtũhete gĩa gũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ nĩtũraũiga mbere yaku, ona tũkĩambĩrĩria gĩthomo gitũ nĩtũrahoya kwambĩrĩria nawe korwo no gĩtagatĩ gitũ ona kĩrĩkĩro gitũ. Reke mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa ndakaume o ũrĩa agũkorwo okĩte. Arĩa mangĩkorwo makuĩte mĩrigo mĩritũ tũrakũhoya tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ ũtuĩke wa kũmaũra. Tũrahoya irathimo iria ciumanaga na kũrĩ we, na nĩtwahoya ũguo o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twana twetĩkia. Praise and worship. Mwathani agocwo rĩngĩ. Praise God. Aimwe na heho. Turn to your neighbor ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Ũmũgoce o thaa ici wĩna mĩhũmũ. Hallelujah. Aya makofi.
nĩ matũngĩrora thutha turona ũtugi wa Ngai. Haleluya. Amen. Ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũgĩe na kamweke gakwĩta rĩtwa rĩa Jehova. Ndũkaime, ndũgetigĩre kuma kũndũ gũkũ ũcaranĩire na Ngai waku, na Ngai ũyũ mũnene na nĩaiguaga na nĩacokagia. Haleluya. Amen. We worship you, Jesus. Wewe
thengio muthamaki munene nĩ twagũtĩa kĩroko kĩega Ngai witũ tukiuga nĩ tũkuonete Mwathani tondũ tũringĩire kĩama gĩa gũtũũra rĩngĩ Ngai thengio Baba tondũ ti wa kũndũ wa kawaida gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kiumia kĩngĩ Baba nĩ tha ciaku na wendo waku ũtũmĩte tũkorwo twĩho Jehova tũrambararia rĩtwa rĩaku tũkauga nĩ inene kũrĩ marĩtwa marĩa mangĩ Ngai rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgwetagwo andũ makahona Baba nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩgwetagwo andũ magatũũra muoyo nĩ tũrakwambararia tũkauga nĩ tũkuonete mũthamaki mũnene tũranyitanĩra na athuri arĩa 24 Ngai witũ na ciũmbe iria itũũraga muoyo cikwambararagia cikauga wĩ mũnene Baba na ithuĩ ndagĩka ĩno Baba tuoya kuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki nĩ ũndũ nĩ ũtũtuĩte matigari nĩgetha tũke nyũmba yaku Baba nĩgetha tũke tũrĩambararia rĩtwa rĩu inene Baba twambararia rĩtwa rĩu rĩtũũraga kinya tene na tene mũthamaki mwega nĩ tuonete wega waku na tha ciaku mũthamaki mwega gũkinya haha Baba ti ũndũ wa kawaida Baba ona gũtũũra nĩ tha ciaku mũthamaki witũ nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia Jehova kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ mũthamaki mũnene harĩa erĩkana atatũ magacemania Jehova mambararia rĩtwa rĩaku nĩ ũgakorwo wĩ hamwe nao ithuĩ twĩtĩkia atĩrĩrĩ twĩ ciana ciaku Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ nĩkĩo twauga twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki nĩkĩo twauga tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega gĩtũũre hamwe na ithuĩ nĩ ũrakoretwo ĩ hamwe na ithuĩ Januari Mwathani ũratũnyitĩrĩra February Jehova nona mweri wa kenda no tũragweterera mũthamaki mwega nĩ tũĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene Baba marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ wa mũhuro wa riũa Ngai ithuĩ nĩmo tweterera mũthenya ũmũthĩ ndũkareke mweri wa kenda ũthire Jehova ũtatũkĩire tondũ nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku Ngai gĩtũciarana na njĩra yaku ya magegania Baba gĩtũhotanĩra no tũrũĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩciĩ ũtũhete Baba nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ kũrũgama nĩwe Baba ona gũtũũra nĩwe Jehova mwega kirĩrĩria gũtũnyitĩrĩra na gũtwĩka wega kirĩrĩria kũingĩra mĩciĩ itũ tondũ nĩ tũrakũbatara Jehova kirĩrĩria kũhonia mĩciĩ itũ tondũ we wĩ hinya Baba ithuĩ nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai maitho maitũ gũtirĩ kũngĩ mangĩroria Baba o tiga we kũrĩ ũtũũraga kinya tene na tene we ũraugire ndũngĩreka kũgũrũ gwitũ gũtirũke Baba ona kana tũhĩngwo nĩ ihiga Baba nĩ ũrĩtũnyitagĩra na ũgatwĩka wega nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha ũrĩa wegũrĩire na thakame yaku Ngai rĩu ũrĩa guothe kũrĩa ũrambarario na ũkagocwo mũthamaki mũnene nĩ twagwĩta wĩke wega thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani tũhotanĩre Baba hotanĩra kanitha waku Ngai ũrĩa wegũrĩire na thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesũ Kristo mũthamaki mwega kĩrũgame na kanitha waku mũthamaki mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa ũtũhete Jehova ũgatũhe thayũ o ũguo Baba nĩ ũtũhete kĩheo kĩa goro thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega ũkareka tũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ona tũtũũre na tũrute mawĩra Ngai ti hinya witũ no nĩ tha ciaku itũmĩte gũkorwo kũhana ũguo Ngai tũrakwambararia tondũ we wĩ hinya Baba kĩnyitĩrĩra bũrũri witũ mũthamaki mwega nĩ nyitĩrĩra mũtongoria ũrĩa mũthamaki ũratũtongoria ihinda rĩrĩ Ngai ona nini ake Mwathani twamaneana moko-inĩ maku Ngai magĩtua matua mothe marĩtuaga Ngai witũ reke matuage magwĩtigĩrĩte Ngai reke matuage makĩmenyaga guo maigĩte nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ Baba nĩgetha matua mao Mwathani ũtuĩke wa kũingĩrĩra Ngai witũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia Jehova nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha wa mũkũyũ Mwathani Ngai nĩwe tũreterera kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova Ngai tũkĩenda ũtũkĩre na njĩra ya magegania Mwathani kũrĩ marĩ gũkũ na kũrĩ marĩ mũciĩ mũthamaki mwega angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ arwaru Mwathani macerera na njĩra yaku ya magegania Ngai Jesũ augire kũrĩa guothe athiaga gĩkaga wega na ithuĩ nowe tũreterera wĩke wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai twĩhotha harĩwe tondũ wĩ hinya witũ Jehova twĩhotha harĩwe tondũ gũtirĩ kũngĩ tũngĩũrĩra thayũ nĩ harĩwe mũthamaki mwega gũtũũra nĩ harĩwe mũthamaki mũnene twĩhitha harĩwe tondũ we wĩ hinya Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa reverend ũrĩa ũtũhete mũthamaki mwega mũthiagĩra tondũ we nĩ agũthiagĩra Ngai
agĩkanyihanyihĩrwo mũthamaki ũtuĩke wa kũmũnyita guoko Jehova ona ũririkana Elders mũthamaki ona deacons Ngai ona arĩa mwathani ona members mũthamaki a kanitha ũyũ Ngai twehotha moko-inĩ maku tondũ nĩwe wĩ hinya witũ Baba we nĩwe rĩrĩro ritũ ũguo nĩguo tũrauga Ngai witũ tũtingĩhota gũkũũrĩra Baba tũtingĩhota kuma harĩwe Jehova nĩ ũndũ nĩ ũtũtũrĩtie na ũgatuĩka wega Ngai twenyihie harĩwe nĩ ũndũ wa ciana citũ mũthamaki mwega irĩ nene ona irĩ nini mwathani twacihotha moko-inĩ maku Ngai kĩmatungate mwathani kũrĩa guothe marethiaga Jehova Ngai arĩa me secondary Ngai witũ ona arĩa me university mũthamaki na college twamahotha karĩwe Ngai magĩthiĩ Baba tuĩka wa kũmagitĩra Jehova tuĩkaga iriumagarĩro rĩao na icokero rĩao Ngai no mekage wega no mamenyagĩrĩre Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũheani wa kiugo mũthenya ũmũthĩ Ngai ona thĩ kĩũmbo Ngai nĩwoĩ nĩwarĩheana kiugo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai twamũneana na kũrĩwe Baba mũhũthĩre ta coro waku Ngai nĩgetha ciana ciaku mũthamaki mwega ciigue kuugo kũrĩa ũrenda tũigue Ngai witũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia tondũ we wĩ Ngai witũ twĩhitha harĩwe Baba tũkĩambĩrĩria wiki ĩno mũthamaki mwega tũtongorie no twĩke wega tũtongorie no tũhotanĩre Baba twĩhitha harĩwe tondũ nĩwe wĩ hinya twenda thakame ya Jesu Kristo yumagaranie na ithuĩ Ngai ona tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Sunday Ngai we nĩwe tũreta Ngai witũ na nĩ tũkauga nĩ tũkuonete nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra na gũtũhũrĩra Ngai nĩ tũĩ kũrĩa arwaru mwathani meke wega mahotanĩra no marũĩrĩre Ngai arĩa metainda-inĩ mwathani mataremenya Jehova we nĩwe wahonanagia Ngai we nĩwe wamahutagia magatuĩka gũkĩra Ngai twetĩkia nĩ ũkũmahutia na nĩ magũtuĩka gũthiĩ kuga maugeri nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene twerekereria moko-inĩ maku marĩ hinya na marĩ ũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twetĩkia ithe witũ arĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga
Thank you so much, praise team. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na kahinda gaka nĩ ka District Zion. Mũndũ wothe wĩtanĩtio na District Zion, na rwĩmbo nĩ namba 32. Yesu nĩngegaga nĩwe ũcio waku ũngĩtĩkĩra kũngĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ
kwaya. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malishoni ya majani, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malishoni ya majani mabichi yeye hunilaza. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Malishoni ya majani mabichi yeye hunilaza. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Nipitapo kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana u pamoja nami. Nipitapo kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana u pamoja nami. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Nitawanda mbele yangu, machoni pa watesi wangu. Mafuta umenipaka, kikombe changu chafurika. Nitawanda mbele yangu, machoni pa watesi wangu. Mafuta umenipaka, kikombe changu chafurika. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Hakika wema na fadhili zitanifuata milele. Nimeamua kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata milele. Nimeamua kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Mungu ninasema asante, mimi ninasema asante. Wega mũno kwaya itũ, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie.
na tũgũtongorio nĩ Elda Mugambi. Watoto wote Yes, Bwana asifiwe. Yes, watoto hamujambo? Sayo ni vizuri. Ni wakati wenyu, children's moment. Any presentation? You just come here, we can have 3. Hey, hao ni wengi? Then you need to shorten. Haya, endelea. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Dr. Jaden Matimo and I have a song. Eya ono nire kohoya nedake nireda menya korehe fata wakwa korewe igoro ne koregai woiguaga modo tito hogo tuya yadu natana igoro tito hogo tuya yadu hata ithaga idake nirene mozuro owa jorire jorodani togoyaine reme togozie ageja korene shera kamo zarafa newe meshia. Thank you. Let's appreciate him. Praise God. Praise God again. My name is Marcelino Anjiro Moniki and I have a song with my brother Adriel. Oh, this one. Yes. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Sandra Angare and I have a memory verse. James 4:7, it says, therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a song. Jesus' love is bubbling over. Jesus' love is bubbling over. Jesus' love is bubbling over. Yeah, yeah, yeah. Love is bubbling over. Love is bubbling over. Love is bubbling over. Yeah, yeah, yeah. Bubbling over. Bubbling over. Bubbling over. Yeah, yeah, yeah. Bubbling over. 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 Yeah, yeah, yeah. Thank you. Thank you. You want to say something? Praise God. Praise God again. My name is Hope Andriko Mongi and I have a song. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thank you. Thank you. Short. How again utakuda next time? Cast your burden, come to Jesus, for he cares for me. Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for me. Higher, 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 higher,
higher, higher, Jesus, higher. Lower, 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 Satan, lower. Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for me. Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for me. Wider, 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 Jesus, wider. Narrow, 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 Satan, narrow. Thank you. Hao wengine to present kwa darasa, si ndio? Juu ya time. Si sawa? Haya, aciari ngwĩcia nĩ tũhunjie irio. Ĩtiguo. Na nyĩmbo icio itikĩrĩ na message. Ni makĩina no ngũigua ngĩhutio message na verses. So may God continue blessing these young ones. Gwĩcia tũrũgame tũkiri the Apostles' Creed. Wĩtĩkio watũmwo na tũkuga na Gĩkũyũ. No gũtongoria. No gũtongoria. Aya tiri mũndũ wĩ na Gĩkũyũ. Tũkũgeria. Aya tũkĩmaugithie nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtĩku wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Point Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka aika igũrũ aika igũrũ baku asiri yana memwana Roho Mũtheru na ningĩ kanitha Mũtheru mũgathoriko nĩgũkuoerwo wa mwĩrĩ nĩgũkuoerwo wa mwĩrĩ nĩgũkuoerwo wa mwĩrĩ na guoyo tagathira. Amen. Sawa sawa, tunaweza keti tubaki na our youth tunaweza simama tutaomba pamoja juu ya time ikai tuhoe rĩrĩa tũrahoya twĩkaga moko ũguo. We pay attention. Let's put our hands like this. Shows respect. It's a prayer moment. Kaito hoe. Ti-itherũ mwathani tuoka mbere yaku tukĩmenyaga ti-itherũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩwe kĩanjĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro. Nĩ twagũkumia na twakũgoca. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkumio, gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo kũgocwo, no we wiki mwathani. Thengio tondũ we nĩ ũiganĩte na gũtirĩ ũngĩ tũĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ici mwathani mũthingu. Icio tuhete cigoka cigakorwo cigĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ĩno cigakorwo cigĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ twacokia ngatho thiĩ na mbere kũmarathima na tukauga Jehova Kristo aya nĩ atorania nĩ tũcokete tũkahera mehia mwathani mehia ithuĩ tũkahera tũrĩ aciari mwathani kũrĩa tũgĩkorwo tũmahĩtithĩtie mwathani nĩ twahoya ũtũrekere mwathani ũtũthambie na thakame yaku ona aya mangĩkorwo kũrĩ o ũmwe wao wĩhĩtie mwathani nĩ twahoya ũtuĩke wa kũmũrekera nĩ tũĩ tũciaragwo tũrĩ ehia mwathani no nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani ũthiaga ũgĩtũiguĩragĩra tha ũgĩtũthambagia nĩ twĩ kũhoya kũngĩkorwo kwĩ ũmwe wao wĩhĩtie mwathani mũrekere nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho ona nĩ kĩheo kĩao ona tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa mamaharĩirie moka nyũmba-inĩ yaku thiĩ na mbere kũrathima aciari acio ona ũtũme magĩage na resources nyingĩ makĩria cia gũtungata ciana ici Jehova Kristo nĩ twacokia ngatho na nĩ arutani arĩa mathiaga na mbere kũmathomithia thĩinĩ wa Sunday school thiĩ na mbere kũmongerera wisdom na knowledge ona makĩria mwathani mathiĩ na mbere kũbundithagia ciana ici ciugo ciaku mwathani mũthingu nĩgetha makũre me thĩinĩ waku mwathani mũthingu nĩ twacokia ngatho na nĩ kũrĩa mathomagĩra macukuru mwathani thiĩ na mbere kũmahe wisdom thiĩ na mbere kũmahe understanding thiĩ na mbere kũmahe knowledge nĩ tũĩ mwathani nĩ woheanaga wisdom o ta ũrĩa waheire Solomon nĩ twahoera ciana ici mwathani ũmahe wisdom ũmahe understanding o ta ũrĩa wahete Daniel nawe koguo ngumo no goci no kũrĩ we aya marĩtuĩkaga hotani marĩtuĩkaga erorerwa nĩ ũndũ wa hinya waku mwathani mũthingu reke matuĩkage victorious in whichever field they are tũkaririkana ona ayuthi aitũ mwathani mũthingu nĩ tũĩ mwathani no ũmamũrĩte makorwo me gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani mũthingu thiĩ na mbere kũmarathima ona kũmonekanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao o kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie ngoro-inĩ mwathani mũthingu tuĩka wa kũmũhingĩria nĩ ũndũ wa wendo waku Jehova Kristo reke wega na ũtugi waku mwathani ndũkamae kũmaga no makĩria wega na ũtugi waku maumage thutha nĩ ũndũ weka ũguo ngumo no goci no kũrĩ we nĩ twacokia ngatho kũrĩ we mwathani tũkĩhoya kiumia kĩega aya mwathani walk with them
when they are in school, when they are at home, ona youth itũ kũrĩa makorwo me mawĩra-inĩ na arĩa me college na university monekanagĩre nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani mũthingu. Nĩ twacokia ngatho na twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we Mwathani na mũkũri witũ. Amen. We can go to our classes. Twende darasa. Nitũkũ welcome Elder Miriam, our registrar, anyite andũ ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ. Bwana asifiwe. Nĩ rũcinĩ rwega Mwathani atũhe tũke nyũmba yake o rĩngĩ gũkĩmũcokeria ngatho nĩ wega wake. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni on behalf ya church minister Reverend Gitonga na ũtongoria wa kanitha ũyũ wa PCA Mũkũyũ. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkire service ĩno tarĩki 17 wa September ũka gũthoma na ithuĩ. Ona arĩa maratwĩrorera online no wega kũmera karibu sana, nĩ mũkũrathimwo tũkĩrathimwo. Nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni gatagatĩ gaitũ nĩ tũcereire, nĩ tũkenaga nĩ ageni, nĩ ngũkũria ũrũgame. Tunapenda wageni. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi PCA Mũkũyũ, tafadhali simama alioli urugame. Twina mgeni harĩa thutha, twinao. Sema tu jina lako, taja jina lako na kũrĩa umĩte. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Purity Nyagũthiĩ wa Mbũgũ na nyumĩte Nyĩrĩ. Parish ĩtagwo Ritĩti Parish na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Njũkĩte gũcera kwa maicani na ndauga thome na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Praise God. Praise God again. Mimi naitwa Boniface. Nimetoka hapa Lulu. Nilikuwa nashiriki hapa Machini. PCA Machini. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Naomi wa Rũgũrũ na nyumĩte Kĩnangobu. North Kinangop. Ndĩ haha kwa my sister na ndirĩ mũgeni tondũ nĩthomete wiki 3 no ndirĩ ndakorwo ndũgamĩte na rĩu ĩno nĩ wiki ya 4. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Ndĩtagwo Rosemary Wanjikũ wa Kago, nyumĩte Embu Mbere Shakago Parish nĩ mũhonoku. Amen. Nĩ thengio ageni aitũ arĩa megũcoka kanitha iria mathomaga, nĩ twamũtũma na ngeithi cia Mwathani, na arĩa mangĩtua gũthomaga na ithuĩ nĩ twamũkaribisha. District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ, no nĩ wega kuga twĩna special visitor Evangelist Gathirimũ. Nĩ thengio rĩrĩa oka nĩ akoragwo ekĩrathimo na tũtirĩ na nganja. Mwathani nĩ egũtwarĩria kũmũgerera ona ũmũthĩ. Asante sana Evangelist, karibu. District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Zion, tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Ngai amũrathime. Next Sunday nĩ Bethany. Bethany District nĩyo ĩ wĩra, mathiĩ meharĩrie. Nĩ tũmenyithĩtio kũhurũka
kwa mami wa Evangelist Charles Gatere kuma Berea District, na mathiko nĩ mamenyekete nĩ ma Saturday jumeno turorete tariki 23 wa kenda kũrĩa ihũrũrũ Nyĩrĩ. Ũmũthĩ kwĩna mahoya kwa Evangelist Gatere thaa 10, na nĩtũkũria district ya Reri na Shalom nĩtonio neighbors a Berea metĩkĩre mathiĩ manyitanĩre mahoya mau nĩ ũndũ wa kũrũgama na family ya Evangelist Gatere. Ona Lecho Ngũgĩ mama Gacina kuma Yoshedai onake nĩ ũrĩirwo nĩ metha-inĩ. Mathiko nĩ ma kerĩ Tuesday tariki 19 wa kenda kũrĩa St. Michael Catholic Church Gatũndũ Gĩtharũrũ. Ona mũciĩ ũcio wĩna mahoya ũmũthĩ ũcio wa Lecho kũrĩa Yoshedai kwĩna mahoya ũmũthĩ thaa 10, na nĩtũngĩũria district ya Tumaini na Betheli metĩkĩre gũthiĩ manyitanĩre na Yoshedai mahoya mũciĩ ũcio. Mahoya ma district citũ mahana ũyũ: Zion nĩmegũcemania kwa Mr. and Miss David Kariuki wa Fiona, na nĩ hakuhĩ na Mr. Mwania Lower Riverside thaa 9:45. Betheli nĩmegũcemania kwa Mr. and Miss Kanyotu ũmũthĩ thaa 10. Bethsaida nĩmegũcemania kwa Rosemary Mobi akerwo nĩ next wa Mũciri hakuhĩ na wa Mũciri na nĩ thaa 9. Shalom mena mahoya mũthenya wa Thursday kwa Mr. and Miss Mukoma Eda Florence thaa 11. Bethlehem onao mena mahoya kwa Mr. and Miss Jeraine na akerwo nĩ immediate neighbor wa Lilian, na hau nĩ along Kilimambogo Avenue thaa 10. Yoshedai fellowship yao wakana Thursday igakorwo kwa Mr. and Miss Thorojo na nĩ Blue Estate House number 56. Riverside nĩ mena mahoya kwa Mr. and Miss Christopher Mwangi na nĩ kũrĩa Riverwood Estate wakana thaa 11:30. Ebenezer nĩmegũcemania kwa Deacon Jane Mũrĩithi thaa 10. Tumaini mena mahoya kwa Mr. and Miss Kamau Kariuki Mama Grace ũmũthĩ thaa 9. Arimũ arĩa me wĩra Sunday no tũrorete 24 September mahana 0 to 6 years. English service Esther Wajeri na Alice Jambi. Kikuyu service Anne Gashugu na Margaret Gatere. 7 to 8 years English service Eda Charles. Kikuyu service Faith Muthoni. 9 to 10 years English service Benson Kikuyu Teacher Muigai. 10 to 12 years English service Gathogo na Kikuyu service Teacher Degwa. Kuma PCMF desk nĩ maramenyithia PCMF members mena monthly fellowship ũmũthĩ na ĩgũkorwo kũrĩa Church Hall na ĩgũtongorio nĩ Zion District na nĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. PCMF monthly fellowship ĩgũkorwo gũkũ kũrĩa Church Hall ĩtongorio nĩ Zion District thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Youth desk marenda kũmenyithia yuthi maũndũ matatũ. Wa mbere, rũgendo rwa Namanga rũrĩ oho 30th September tariki 30 wa kenda. Kwĩna marĩhi ciringi 1,600 na irĩhwo kwĩ Anet Munyere nĩwe treasurer wao, na nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na rũgendo rũu. Ũndũ ũcio wa kerĩ marenda kũmenyithia nĩ atĩ mena monthly fellowship na ĩgakorwo tariki 24 ũyũ wa kenda kũrĩa hall ya kanitha Church Hall kwanjia thaa 8. Na wa gatatũ nĩ megũkorwo na Bible study mũthenya wa gatatũ Wednesday, na makauga magakorwo magĩthoma ũhoro wa
how to live a Christian life. Na ici nĩ thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkũmenyithio kanitha nĩ ũretio annual report o tũrĩa tũĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira. Kanitha nĩ ĩragwo ĩrehe annual report, na report ĩno yumanaga na ikundi na district, na koguo church groups na district nĩ irorio irehe annual report ya 2023-2024 financial calendar year gũgĩkinya tarĩki 1/10. Ikundi ciothe na district marehe annual report gũgĩkinya tarĩki 1/10. Hena wiki 2 cia kũharĩria. Nĩ tũkũheana template nĩ ũndũ wa kũ-guide na nĩguo na wĩra ũyũ hũthe. Koguo nĩ tũkũria deacons, mũlayas na elder, church groups, mũlayas na patrons mamune template ĩyo nĩguo ũhoro ũyũ ũhote gũkĩrutĩka na njĩra ya naihenya na raithi. Kuma JPC no tũraririkanio rũgendo rwa gũthiĩ women's prison, Thika women's prison, rũrĩ oho nĩ tarĩki 29 gatatũ gaka tũrorete, na magakĩũria nĩguo mahote gũthiĩ na nĩguo rũgendo rũkorwo rwĩ successful. Nĩ makoretwo magĩtũria tũheane indo cia gũtwara kũndũ kũu: diapers, clothes for young babies, warm blankets, thabuni, bread, milk, fruit, cooking flour, cooking oil, tissue paper, indo ta icio. Na makoria iheanwo kwĩ nĩ JPC official, no na ingĩ neo Mbogo nĩ aigaga wega. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũnyitanĩra ũhoro ũyũ ũne Mbogo, indo icio nĩ igũkinya. Na nĩ tũgũkorwo na mweke wa gũ-support andũ aya. Nĩ wega kũririkana nĩ ithuĩ marathiĩra, nĩ gũgũkorwo na kĩondo. Tũkũiga kĩondo nĩ ũndũ wa we ũngĩenda kwĩrutĩra na njĩra ya mbeca. Women's Guild mena mũthiũrũrũko wa mweri ũyũ wa September, no gakorwo tarĩki 30/9 2023. Mũthiũrũrũko wa Women's Guild kana circular meeting ũgakorwo Saturday 30/9, na nĩ kũrĩa PCA Jacaranda kwanjia thaa 3. Family ya Endadegwa nĩ maracokia ngatho nĩ ũguo mwarũgamire nao mwĩta PCA Mũkũũ Church hĩndĩ ĩrĩa marorĩirwo nĩ baba wao, makauga thank you sincerely for your kind expression of sympathy, na magacokia ngatho na 5,000. Macio nĩmo tuma namo. Njĩtagwo Miriam Kamau na ndĩ mũhonoku. Sako ĩna kaũndũ ĩrenda gũtũmenyithia. Sako ĩna kaũndũ ĩrenda gũtũmenyithia, marauga 4 minutes presentation, na nĩ ngũria andũ a macini. Where our slogan is join today, enjoy tomorrow. In the circle, we have the vision, which is to empower all bona fide members by providing desired investment options and financial capacity. Indeed, the mission of the circle is to offer economic independence through pooling resources for investment and individual self-reliance. The circle offers various products. For example, we have the non-withdrawable savings account, and here the minimum saving is 500 shillings per month. This saving will earn you an interest annually, and all loans are granted against non-withdrawable savings. We also have the withdrawable savings account, and here savings can be on daily or monthly basis, depending on member source of income.
Withdrawal here is done twice a year, that is in June and in December. This account earns you an interest of 4% per annum. Other loan products include GSOT, which is an instant loan, and you are given up to 20,000 Kenya shillings, which you repay in 2 months at a simple interest rate of 10%. We also have the emergency loan, and this one is for emergency cases. It is repayable in 12 months at an interest rate of 1.25% per month on reducing balance. Here, you can get a loan of up to 50,000 Kenya shillings. School fees loan is also available from PCA Mukoyo Sacco. This one is repayable in 12 months at an interest rate of 1.2% per month on reducible balance. The maximum you can get under the school fees loan account is 100,000 Kenya shillings. There is also the normal loan, which is usually for development purposes. This one is granted 3 times the member's deposits. It is repayable in 36 months at an interest rate of 1% per month on reducing balance. We also have the Super Mukoyo, which is also for development. This loan is also granted 3 times the member's deposits. The prominent feature here is that it is repayable in 60 months instead of the 36 months for all the other loans. It has an interest of 1% per month on reducing balance, and the minimum deposit for you to qualify for this loan is 200,000 Kenya shillings. For you to join the circle are quite simple. You need to complete an application form and attach the following: a copy of the national identity card, a recent passport photo. You need to have 500 Kenya shillings for the registration fee, a minimum share capital of 3,500 Kenya shillings. And for you to qualify for a loan, you need to have saved with the circle for the last 6 months and also have a good credit history. And with that, you will be good to go. We have a tent outside there at the car park. Pass there for more information. Thank you so much. Join today, enjoy tomorrow. Thank you so much, Mukoyo Sacco. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo citũ na gũcihoera. Tũgũtongorio nĩ Elder Kamau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Twĩkũigua ũguo nĩ moĩ arĩa mekĩte atĩ niĩ ndaugire ndigũcoka kũmeta, no nĩ ngũ-request andũ arĩa makĩrĩ na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 no moke haha tũhoe nao. Acio angĩ mũndũ angĩrũgama position yake gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Nĩ mũĩ twakinya hau ũrĩa twĩkaga. Ũguo ngoro eteire ngwĩte niĩ ndigũgwĩta. Ndĩreta andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke na nĩguo tũhoe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ĩni na twathiĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũrĩraga ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ ihinda rĩona. Na tũgĩthiĩ na mbere mũcoke mũririkane kũrĩa igũrũ nĩ gũkoragwo na riboti ĩtakinyaga gũkũ thĩ hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe, ũguo ĩmenyererwo. Ũmũthĩ mũtikariganĩrwo ushers arĩa makĩrĩ kũrĩa igũrũ kana deacon ũrĩa ũngĩteithio nĩ ũndũ ũcio. Na ndĩra tũhoe nĩ tondũ andũ amena gĩcunjĩ gĩa 10 ongorwo nĩ marĩkia gũka haha. Rekei tũrũgame na igũrũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Aya Mwathani nĩ ũmaringaringĩte Mwathani, na wamokeria meciria mao magũka mbere yaku Ngai, mena kĩrĩa ũmahete arĩ gĩcunjĩ Ngai.
nĩ twakeneana moko-inĩ maku Baba, gĩgĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai, wĩtĩkĩre kĩrute wĩra ũrĩa Mwathani ũngĩkũgocithia. Twatea rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ona waciange Mwathani, marehete na angĩ nĩ maikirie na thimũ Mwathani, makinyĩrie wega waku na ũtugi waku. Na ruga ya Jesũ wa muoyo, ihũa rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku Mwathani, ndũkanamagĩre nĩ tondũ wĩ Ngai wao. Mokagĩre hĩndĩ ciothe Ngai, ona arĩa maracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũmekĩire, mokĩre nĩguo Mwathani, mathiĩ makĩina rwĩmbo rwa nĩ ũmahotanĩire. Tũretĩkia na rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmahotanagĩra, na harĩa ciauma Mwathani ũrathime mawĩra-inĩ mao nĩ tondũ wa wega na riri waku. Kĩmarathime nĩ tondũ wa wega na riri waku, na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahana twetĩkia. Amen. Tũkwanjia mwena ũyũ tũke o aya magĩikagia ciao, ũkĩrai mũke na nĩguo twambĩrĩrie kũheana kana kũruta indo citũ iria Ngai atũhete. Ndĩraririkania hena ciondo igĩrĩ cia Mercy Ministry na ciĩ haha, ũguo nĩ wega kwĩheana nĩ tondũ wa wĩra wa mission work. Ti mission work, ũcio nĩ wĩra wa mission work, na nĩ wega tũke tũgĩkĩraga mission work haha. Njugire mũkĩre, nĩ ndĩraria rĩu ti inyuĩ, inyuĩ ũkai haha mũkĩrutaga. Na nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, ndarĩ mũrwaru, nduokire gwĩka atĩa? Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ handũ handĩkĩtwo ona ndarĩ muohe na nduokire gwĩka atĩa? Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, hena mũndũ wĩrutĩire gũthiĩ gũkuonera mũndũ ũrĩkũ. Ũguo we wĩra waku no gũtambũrũkia guo. Rĩu ũkĩririkane hau, nĩ tondũ rĩrĩa agakũũria ũguo kanjĩria kũmũũria, nĩ rĩ Mwathani wohetwo na tũtiokire gũkũrora? Nĩ rĩ Mwathani wahũtĩte na tũtiakũheire gĩa kũrĩa? Nĩ rĩ wanyotire na tũtiakundirie tũmaĩ? Nĩ nĩguo koria, tondũ ũkerwo ndarĩ mũrwaru nduokire gwĩka atĩa? Haya, na no tũrathiĩ na mbere. Ndĩreciria praise team, andũ aya nĩ mendaga gũthuthĩrwo na ĩni, tũthiĩ na mbere, o mũndũ anyite harĩa yake. Nĩ mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa muoyo wothe mũtũkenie. Ngai mũtũũĩ, Ngai witũ, Ngai mũtũũĩ ũrĩa tarĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo.
nĩngũgona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ tũmenyithĩtio ũguo Ngai atĩ no tũrĩ kũgocaga hĩndĩ ciothe na indo citũ na kĩrĩa ũtũhete. Ĩtĩkĩra kũrathima mwathani ici tuoka nacio mbere yaku Ngai, na nĩguo Jesũ wa muoyo wĩra ũrĩa ikũruta irute wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Na wacio mwathani marutwo marathime na monekanĩre nĩ nyingĩ na iria matigithũkania mwathani nĩguo makwĩrutĩre. Twakĩmaneana moko-inĩ maku kĩmarathime na ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga ona magĩũka mwathani ndũkanetĩkĩre moke nyũmba yaku moko matheri ũmaheage gagũka nakĩo nĩ tondũ wa wega na riri waku na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahona twacokia ngatho. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua mathoma maitũ, na ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ, 2 Samuel chapter 9 from verse 1 to 7. 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 7 tuthomerwo nĩ Julius Njoroge. Rĩa kerĩ rĩkuma Esther 2 from 17 to 19 tuthomerwo nĩ Sara Mũrĩithi. Ako nĩ muonete nĩtũgũthoma Samueli wa kerĩ kwanjia 9 kamweri ka mbere nginya ka 7 kaitũ thome. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saulu ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? 2 Na rĩrĩ gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saulu nayo yetagwo Siba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Siba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. 3 Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ ndungata yaku nĩ niĩ we? 3 Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona ũrĩa wa nyũmba ya Saulu nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Siba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atige irio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki agĩkĩmĩũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Siba agĩkĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli mũciĩ o kũu Lo-Debari. 5 Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi agĩkĩrekania akĩmũgirithia akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli o kũu Lo-Debari. Nake Mefibosethu ũcio wa Jonathani wa Saulu agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, agĩkĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmũnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefibosethu? Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩngũgũcokeria gĩthaka kĩa thoguo Saulu gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩaga irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Ciũria cia Mwathani. Nĩngũthoma njĩtagwo Julius Njoroge.
Mwathani agocwo. Na rĩithoma ritũ rĩa kerĩ rĩroima Esteri 2 kuma 17 nginya 19. Na nĩngũthoma. Nake mũthamaki agĩkĩenda Esteri gũkĩra andũ anja arĩa angĩ othe, nake agĩĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona akĩonwo nĩwe arĩ mwega gũkĩra airĩtu arĩa angĩ othe. Na tondũ ũcio akĩmwĩkĩra tanji ĩrĩa ĩkagĩrwo mũtwe nĩ mũtumia wa mũthamaki, akĩmũtua mũtumia wake ithenya rĩa Vashiti. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩrugithĩria anene ake othe ona ndungata ciake iruga, narĩo rĩgĩtwo iruga rĩa Esteri. Ningĩ akĩrekanĩra igoti mabũrũri make mothe, na akĩheana iheo o ta ũrĩa ũtana wa mũthamaki watariĩ. 19. Na rĩrĩ, rĩrĩa kuonganirio airĩtu ihinda rĩa kerĩ, Moredekai akorirwo aikarĩte o kũu kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki. Tũgũkinya ithoma ritũ rĩu, nĩngũthomaga njĩtagwo Sara na ndĩ mũhonoku. Nĩtũkũrũgama ithuothe tũine rwĩmbo namba 42, buku iria ngũrũ njerũ na iria ngũrũ nĩ namba 34. We Mwathani ũhonokanagia, Mwaki waku tũrere, twĩkũrũkĩrie kĩheo gĩaku. Mwaki waku tũrere, tũhote kuona kũu igũrũ, twĩkũrũkĩrie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku tũrere, ũrĩa Elija wamũcokeirie. Mwaki waku tũrere, tũthikĩrĩrie Mwathani wa tha. Mwaki waku tũrere, meyo macingo ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na riri waku. Nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Mwaki waku tũrere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha. Mwaki waku tũrere, tũtigane na mĩtugo mĩũru. Mwaki waku tũrere, twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia ndũra. Mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie. Mwaki waku tũrere, tũgũtungate twĩna ũcamba. Mwaki waku tũrere, ehia mĩtĩkĩro mahonokie. Mwaki waku tũrere, wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona, wenyihio magũrũ-inĩ maku. Mwathani twakũhoya ũtũigue. Mwaki waku tũrere. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa. Haleluya. Wana Mkuyu mpo? Kama mpo, inueni mikono yenu mivuli, mikono yenu yote mizuri,
tondu moko macio maitu ni mega tondu ni makirathimo na ni makurathima abararia moko macio meri iguru ngwenda tuhurire mwathani ruhini tondu wa gutukinyia ngoja. Najua tunachoka tukiinua mikono na bado naongea. Naona wewe uthie wodi kana njera. One andu aria meka. Mwathani gutukinyia mweri wa kenda ari mweri uria kana gaciaragwo. Na twina witikio tondu ni tuguciara irathimo na maria twirigiriire. Whatever we have conceived, it is our month to give birth. Gutiramakania ndumehana atia, gutiramakania kurerwo atia, o gutiramakania mariogereire. No ni wega ku appreciate mwathani ukimwiraga ni thengio tondu wetereire guciara na kwamukira kirathimo mweri uyu wa kenda. Come on, let's go and praise the Lord and praise we appreciate the Lord. Come on, tell the Lord thank you, thank you. Thank you Jesus because you have taken us this far. Ina mwathani ni wega tondu ni uguciara. Muhurira uyu ukimwiraga ni thengio tondu wetereire. Tondu wetereire kuma kuri we. Ti kumana na kuri andu no ni kwi Ngai. Ni thengio Ngai tondu tugucoka. Tondu ni twetereire irathimo ciaku. Ni twetereire ũtugi waku. Ni twetereire ũnene waku. We nĩ watũcũthĩrĩirie. Thank you Jehovah because we shall give back this land. This is our land Jehovah. We thank you, we thank you, we thank you. We thank you, we thank you, we thank you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Somebody say amen. Mwathani twarũgama mbere-inĩ ciaku Ngai tondũ nĩ tũgwetereire. Otaguo mwathani Ngai tũgũgũkenera na tũkarũhia tondũ nĩ mweri wa kenda. Mĩeri ĩrĩa tũninaga nda cia a maitũ witũ. The time the Lord we take nigetha mwathani tume tũrĩ andũ agima. Twahoya mwathani twanyitĩre irathimo icio. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩaria na ithuĩ tũmĩrĩrie ngoro iria mwathani ciũrĩtwo nĩ hinya cihe hinya. Mũgambo waku ũigana tawe na nĩwe mwathani Ngai kũhĩtũkĩra mũgambo waku tũhe hinya tondũ tũbataire gũtoria na no tũgũtoria. We must emerge victoriously because you have favored us. Twerekereria moko-inĩ maku roho-inĩ mũtheru ũtugi-inĩ waku ona ũhako-inĩ waku mwathani nĩho twetiganĩria. Aria na mũthuri mũtumia mwanake we gĩikaro gĩkĩ na mũirĩtu. Ngai, let this be a different Sunday from any other. Nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũĩ na tũkire gũkũ nĩgetha mwathani igũrũ rĩtwarĩrie kĩhingũre mwathani matu-inĩ nĩgetha ndungata ciaku ciigue. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Tunaweza keti. Jina langu ni Gathirimo Washira, mimi sio mgeni hapa, nimeokoka. Nahubiri pale Banana katika Presbytery ya Kiambu na naishi pale Thika, ndipo ninaishi na familia yangu. Nimezaliwa mahali ambapo wakati mwingine tunaongeanga Kikuyu iko hapo pale Nyeri, na nashukuru Mungu kwa sababu naishi hapa Kiambu County. Zaidi ya yote ndi muhonoku na nogereire Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na makĩria kũnyenda na nĩkĩo ngenaga nĩ tondũ wa mawĩko make ona ũtugi wake. Rĩrĩa ngũthikĩrĩria na nga-internalize ciugo iria mũini ũrĩa wainire akiuga ũtugi wa magegania nĩ wahonokire rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Kwĩ ndĩ ndatũũraga ũtumumu-inĩ, kwĩ ndĩ ndatũũraga nduma-inĩ, kwĩ ndĩ ndatũũraga itemenyete. No rĩrĩa he mũthenya ũmwe ndathire seminar ndĩ mwanake mũnini tũgĩthomithio nĩ ndungata ĩho yahunjagia biũ na ĩkĩelaborate rwĩmbo ũtugi wa magegania na rũgendo rũrĩa mũini ainire. Ona ni ndeyũririe nĩkĩ ũtugi wa magegania ũtangĩndutĩra wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. The amazing grace, because niyo imeniwezesha kufika mahali nimefika, na mshukuru Mungu. Nimemuona mkono wake, ukuu wake, uzuri wake, na koguo ona ingĩrĩrwo kũngĩ na Kiambu na ndikwenda kwanĩra ndigakorwo he handũ andũ marathi magathomorwo ũngĩambata hau ũguo ũgĩthiĩ Ndumberi na hau he handũ andũ marathiĩ na hau magathomorwo. Na hĩndĩ ĩngĩ ngĩka research ya subject ndekaga ngĩka degree kana ngĩthoma nĩndageririe kũingĩingĩra na hau na ngĩnyita andũ erĩ moko nĩgetha thiĩ. Kana andũ nĩ makũgeria kũrehe mauge religion ĩrĩa twareheirwo nĩ ya mũthũngũ
Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũĩ kĩhumo kĩingĩ kĩa mũthamaki na mũtongoria na mũnene witũ ndũranĩtwo na Afrika. Na Afrika ndigwĩciria nĩ gwa thũ. Ndigwĩciria nĩ gwa. Rĩu mũndũ athiĩ na hau arathiĩ agathomorwo. Na he ndeto ikoretwo ng'enda-inĩ nyingĩ cia kanda ĩmwe yathomorirwo. Ndirenda kũgweta mũndũ ndigakorwo. Ndĩramenya no ndĩ live FB. Ndirenda kũgweta manĩtwa. No ona korwo kwerwo gĩthomo kĩu wĩtĩkio ũyũ rũgendo rũrũ ona ũthamaki ũrĩa twĩragĩrwo ũhana ũthamaki atĩ ndũhana ũthamaki wa ababa itũ arĩa matũũraga matoĩ ũhoro wokire gũtuohora. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ njiguaga ndĩmuohore. Tondũ ona arĩa maheanaga ndeto icio cia mahinda ma tene na hau onao maticiũĩ. Ndathikĩrĩirie rwĩmbo rũmwe maraina ndĩraigua makĩrana athuri mekũ maguthũrane na Jesu mamũnyite. Ndĩrerorera nyanake icio ndĩroria Jesu kĩ. What is the relationship with Jesus? Matiguthũrane na andũ angĩ. If you don't know Jesus, then don't run after him. Leave him alone. Hello? Na nyanake ikaina. Ndĩracirorera ndĩrauga haiya. Tondũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ mũndũ ndaguthũranagwo nake atoĩkaine na kĩndũ. Hello? So kana kwerwo kana kwahunjio kwa Jesu ndikuona kĩndũ kĩngĩnduta. Mwathani arogocwo. In other words, I'm saying the faith has come, religions has come, na maingĩ nĩ magũthomora andũ mamonie mwathani ũcio tatahotaga. No nĩ wega ona ithuĩ tũikarire gũkũ tũndikĩrĩagĩre andũ arĩa angĩ mwathani nĩ ahotaga. Tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ gũkũ. Tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Korwo tũtũragio nĩ mahinya ma aguka itũ na aguka ai. Hapana. Tuishi kwa Kristo maana Kenya ametuahidi yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ leadership for the invitation na heane pole bado kũrĩ family ya Chair. Mwathani akĩrĩrĩrie gũtuĩka baba wanyu na rĩrĩa rĩothe mũngĩmũbatara mwatira maitho manyu na igũrũ mwathani ũrĩa arĩ ithe witũ. When our parents are no longer, he becomes our father at all time. Na abazidishie miaka zaidi ya guka na baba yenu kwa familia ya Chair. Tufunge macho na ili tuombee family ya Gatele na huyo mwingine ambaye amepoteza the father or the mother-in-law. Mwathani Ngai nĩtũkwenda kũneana families iria itigĩtwo nĩ endo ao na nĩ iria Mwathani Ngai twĩtanĩtio nacio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Family ya Evangelist Gatele na family ĩngĩ itigĩtwo nĩ in-law twamaneana moko-inĩ maku ta kanitha, tondũ ithuĩ Mwathani wĩra witũ no kwaria thayũ waku no gekĩka. Twamahoya Mwathani ũrĩ motirĩra gĩthithi gĩaku mahinda maya Mwathani marona nduma gũtigwo nĩ endo ao. Twamaneana kũrĩ we. Ithuĩ twahota kwaga gũkinya kuo no we kinya kuo. Ithuĩ twahota Mwathani kwaga gũkinya ũteithio witũ kuo nĩ tondũ rĩmwe wa ũhinyĩrĩrĩku. No mwe Mwathani Ngai nĩ ũĩ maũndũ marĩa mabataire thaa ici. Between now na hĩndĩ ĩrĩa makũhurũkia endo ao Mwathani twakũhoya ũmanyite guoko matongorie mahinda maya matirĩrirwo nĩ nduma nene. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtuĩka ũtheri wao. Manyite na guoko gwaku ona mũthenya Mwathani magakorwo makĩhurũkia endo ao. Ngai mwega reke we ũhotaga gũkĩrania kĩrĩti na ũgatũma Mwathani tũtorie na tũgĩe na rwĩmbo rwerũ kĩrĩria gũthiĩ magirĩtie maithori na ona mahotana tondũ we mũhotani ona hinya wa gĩkuũ nĩ wa ũhotanire. Mwathani Ngai ngumo na ũgooci irogũcokera kĩmeke wega na ũtũrane nao na tũgĩthiĩ na gũcakaya nao arĩa tũkuoneka. Ngai mwega tũhe mahinda macio na ũtũhe ciugo ikũhota kũũmĩrĩria family icio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na ndagĩka nini mũno Mwathani akwenda gũtwarĩria tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na no mahinda tũragoca Ngai na tũkamũkenera mũno nĩ tondũ wa mawĩko na ciĩko ciake. No ngwenda kwaria kiugo kĩhũthũ mũno atĩ tũtirabatara kũmenyeka ona tũtirabatara kũmenya mũndũ ona kũmenyeka nĩ andũ nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke na ikare ũrĩa tũngĩrirĩria.
We don't need to know men or to be known by men. Okay, we say for you to cross over there is given a destiny connector. No rimwe nĩ twĩtwaragĩrĩra kũrĩ ũcio ũrenda gũtũ connect. Na tũkagĩa na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũsubmitaga kũrĩ mũndũ ũcio ona angĩkũruma ona gwĩte atĩa. But as brethren, I want to encourage us atĩ tũtirabatara kũmenya mũndũ. Mũndũ wĩho atũũraga karia-inĩ maandĩko maugaga. Rĩrĩa Jesu amũririe ũkwenda ngwĩkĩre atĩa okĩrire akiuga thiaga gũkĩra no ndionaga mũndũ wa kũndeithia. Mariamu ũrĩa kairĩtu karĩa gathingi gaciarire Jesu Kristo kaumĩrĩrwo kaugire niĩ ndionanĩte na mũndũ no karĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru. We don't need to meet or to know or to be recognized by anybody. Tondũ kĩrĩa kĩratũthĩnia mũno na kĩrĩa gĩtũmĩte ona andũ aingĩ memene ona thĩinĩ wa ũhonokio meyagĩre kĩene nĩ kuona ta mataramenyeka nĩ mũndũ. Hello? Nĩ kuona ta gũtarĩ mũndũ gũtambũraga na wĩkwaya. Ona rĩmwe ũkona kwaya-inĩ nginya kwaya master harĩ andũ atoĩ rĩtwa. Ũkona mũndũ nĩagũthĩna mũno rĩtwa we. Ona thĩinĩ wa ũtungata ũyũ he ndungata ĩmwe yathire kwa mũndũ ĩgĩcera ndungata ya Mwathani we ĩgĩka door to door visit. Ĩgĩcerera mũtumia ũmwe rita rĩa kana akĩmũria o wĩtagwo atĩa rĩa kau na nĩ icera rĩa kau yacinũrirwo iro we akorwo ndũmenyaga tiga kũndeithagia. Tinda hĩndĩ ciothe ũnjũragia wĩtagwo. Na nĩ tũthĩnaga tandũ ona rĩrĩa tũrathomithia ciana citũ aciari thomithiai no ndoka kũmwĩra ndũrabatara kũmenya mũndũ nĩgetha mwana ũcio agathiĩ one wĩra na akĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. You don't need to. Praise the name of the Lord. Tungata Mwathani wĩ thĩinĩ wa nyũmba yake na hinya waku wothe. But you don't need to be known or to know anybody. Nĩgetha ũiguage nĩ wakinyanĩra kana nĩ agũkinyia harĩa wendaga. Ndindaga ngĩra andũ mahinda maingĩ ona rĩrĩa gũgwethwo ndungata cia Mwathani wĩra-inĩ ũyũ. Rĩmwe nĩ ũkũigua mũndũ mũkĩigua akiuga kwayagwo arĩa moĩkaine nĩ maheni. Ndungata cia Mwathani ciathiĩ kĩrĩma-inĩ twerana nĩ kũhoya nĩ tũrenda ndungata. Gũkaga andũ ũkoria andũ moria haiya. I think I have seen him. No kaigua andũ othe mauga yes. That is a servant. Praise the name of the Lord. Ewe kũrĩa andũ merutanagĩria takande ngĩerutanĩirie mũno twĩ handũ twarĩ deaconi. Erutanĩirie yoyaga indo ciothe gatitika ndarama gatitika ona iria itabatara gũtwarwo agathiĩ akaiga indo ciothe nĩgetha amenyeke no akinyirie mĩaka. Akinyirie mĩaka. Oragia kũroragwo kĩ? Oragia kũroragwo? Hello? You don't have to be known, or you don't have to make yourself known, or you don't have to make all the calls nĩgetha we identify na andũ. Jamba cia kũndũ kũngĩ na gũkũ ciugaga atĩrĩrĩ, ninajuana na huyo kwa sababu babu yangu, anko yangu na yeye anti yangu na kazini yangu wanajuana na Raila. So they don't mind. Mũraini ũcio wothe ciarĩ ona baba ona akĩendaga no amenye andũ acio othe. It is very sad. Andũ a Ngai. You don't have to be coming here every day. Ũtindage ũkĩgia mũtungatĩri kana eo ndotinde ũkĩmũgia tondũ nĩ wenda amenye maũndũ maku mothe. Ndũĩ niĩ nĩ nyendaga kũmenyeka na ngamenyeka ũrĩa hana na nĩkĩo nyendaga ona mũtungatĩri oka akamenyana tũkamenyana tiga ũrimũ. Ndauga ũtige ũri? Ũrimũ. Niko na mshirika moja wawili niliambia hivyo. And I told them face on the face.
na ndamwa nĩ ũkũritũhĩrwo mũno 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 nĩ ũtungata na kanitha ĩno ona kũrĩ Ngai we nĩ ũgũtuĩka mũndũ mũritũ mũno tondũ rĩrĩa Ngai arenda gũgũtungatĩra we ũramuonia no nginya ngere kwĩenda nĩgetha ndathimwo. Hello? All you need, this is my message, very simple message today. All we need is to be known by God and His favor. That's all we need. That's all we need. Ũngĩkinyĩrĩrwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani, you are good to go. Brethren, tunasumbuka kwa mambo ambayo haina maana. Nĩtũragiĩkana nĩ muokona ngoro citũ nĩ icũcĩkire, nĩ ciũrĩrwo nĩ hinya, nĩ ithĩnire, tondũ rĩmwe nĩ ũkũheanĩte ibatara nĩ waigua rĩtinagwetwo nĩ wariganĩra. He mũndũ ũmwe warĩkirie kũhoithia na he mũtumia waheanĩte ibataro vestry. Arĩkia kũhoithia mũtumia ũcio okire na ũru mũingĩ mũno gwĩ chairman. Rĩu nĩwona rĩu ndinahoerwo. Chairman tondũ nĩ akĩũĩ Ngai na nĩ mũkĩũĩ, as servants we are very wise. Twarũgamithirie ũrĩa wainithagia amba ũtige ndagĩka ĩmwe. Nĩtũkwenda kũhoya na ndungata ĩno na Mwathani nĩeka wega nĩ amũrehe. No nĩ kũrigana. Brethren, I want to speak to somebody today. No koni ũtindaga ũgĩthĩna nũĩ governor. Na nĩ mũrainena. No menye we mũndũ akwĩraga nĩ amũĩ na nĩkĩo ona andũ ũmũthĩ magĩkonwo, makĩhenio, magĩtunywo na nĩ andũ mena ũira moĩ Ngai. Handũ ha mamenye Ngai na mamwĩre Ngai ndĩrenda gwĩtĩkĩrĩka. Ona itoĩkaine wabici ĩyo njĩtĩkĩrĩke. Andũ magatunywo makahenio na makeyũraga. Twara mwana nĩ athiĩ kĩharo nĩ ateng'ere. No ithuĩ tũrathiĩ na rwĩmbo nĩ kũrĩ arĩa already nĩ kuoyane. Ithuĩ tũrĩ a ũthamaki wa gũthiĩ twĩnyitĩire tondũ tũyaine na Ngai mũnene. Kuna kitu moja President Ruto alikuwa anasema wakati wa campaign. Wao wako na hiyo. Wao wako na hizo. Lakini sisi tuko na Mungu mkuu. And he did it. Hello? Yes. He can do it for you also. He's the same God. Praise the Lord. You don't need any man. You don't need the influence of the men and women on earth. You only need the influence of the heavenly. That's all we need. Praise the name of the Lord. Kairetu gegwĩtwo Esteri, gatarĩ na ithe kana nyina, gatoĩkaine. Mũirĩtu ũrĩa warĩ athiainĩra mũthamaki agĩthiĩ na mwĩtĩo. Kairetu gatarĩ kĩena na gatarĩ na ndo gaikaraga kwa mamawe. O ũguo gagĩthiĩ agakĩina we. Akĩgeria we gakĩgeria na gagĩpondoa we o ũguo kakaine ta andũ arĩa angĩ gakaringithagia kagũrũ o ũguo. Kairetu kaiguire mũthamaki auga, this is the girl who has pleased me. Mũirĩtu ũtarĩ na ithe kana nyina akĩonerwo nĩ mũthamaki. Uga ameni. Mwana waku ndarabatarania ndũrabatara ona gũtinda kana gũtinda ũgĩka. Stand on your position ta ũrĩa ndauga and do your simple role. Kairetu gaka nĩ njũĩ nĩ kahoyaga Ngai na arĩkorwo. Ngai na arĩkorwo. Na ũrĩa gekaga kawĩkire ge serious na ge committed. Maitho makĩrũthĩrĩria airĩtu aingĩ. Kairetu gatangĩarĩrĩtirwo na mũthamaki akĩrwo, this is the girl. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ tiga maũndũ maingĩ maũtinda ũkĩgia atĩ wagage toro. Tondũ kĩrĩa tũrabatara nĩ mũthenya ũrĩa Mwathani favor yake ĩkerekera kũrĩ ithuĩ. Aya angĩ othe matuĩkaga irrelevant. And that is the day we should be seeking and waiting for. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa ũbatiĩ gũtũmakia na gũtũrĩragia. Atĩ Mwathani Ngai, I am here. Ndathiĩ mũgũnda kũrĩma ta andũ arĩa angĩ, he favor. Ndathiĩ wĩra ta andũ arĩa angĩ na tũrĩ aingĩ, na favor nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Haĩkorwo he kĩheo kĩraheanwo kuma kũrĩ my brother wĩ harĩa rĩ, na my sister na kĩheo gĩkũheanwo haha kĩa 100,000. Mũrĩ ana ũguo nĩ ũkwenda kũheo.
No kwenda. My sister do kwenda ngirigana. Agawe nacio. No kwenda. Njĩrai honestly ta rĩu nĩguo ka governor hau ena ngirigana na arenda kũmwe ũmwe waya maikaire mbere no kwenda. My sister na mbeca. Ngiri. Oneka wĩna cio he ngiri. Atarĩ gwĩkirithia rekirithia hana arauga naku narĩ korwo nĩ ũhoro wa ma. No harĩ andũ aya anarĩ governor arũgamĩte ha acũthĩrĩrie ũrĩa akageria gwĩkĩra smile ũyũ akageria gũtuĩka ona gwĩkĩra the spiritual nĩgetha onekane. No igue governor auga mũtheke favor nĩ kũthurwo amongst andũ aingĩ mabataire ũndũ ũyũ. Imagine gwĩ ciana nyingĩ mũno irarĩkia university hamwe na mwana waku. Ũndũ ũrabatara ũtinda ũkĩmenya mũndũ tondũ no ũkũhenio no ũkonwo. Gwĩ ciana nyingĩ mũno kũrĩa airĩtu aingĩ marenda mwanake ũcio ũrona. Angĩhikio nĩ kairĩtu kau gaku. Onako gatirakwĩra kararaga rĩmwe gatarĩ toro makĩng'ang'ane na mwanake ũcio. Na nĩ kanda njega nĩ thomu nĩ njikaru wega. Ona we rĩrĩa wendaga that babe. Wakira kira wada where are you babe? Hĩndĩ onako hĩndĩ twetanaga tata babe. Babe nĩ hĩndĩ marokire. Agatwetanaga mũndũ ũyũ wĩkũ mũndũ ũyũ. Mtu wangu wĩkũ. So nĩ wega kũririkana among so many young men kũrĩ andũ aingĩ marenda wĩra ũcio marenda mwanake ũcio na nĩ wega kũririkana kwĩna macaitani maingĩ marenda gũthũkia andũ acio na macio ndũngĩmezana nao ona ũngĩenda. All you need as you are kneeling down nĩ kwĩra Ngai ũrĩa waririkanire Esteri ririkana kairĩtu kau gakwa. Ũrĩa waririkanire Esteri ririkana mwanake ũcio wakwa. Tondũ niĩ andũ nĩ mahenetio biũ kanitha-inĩ nĩ arĩa matangiuga mbia iria tũmaheane gũkwandĩkithia tũma nĩtũraririe nake nĩtũraina narĩ gĩji no ahaitũ tata rĩu secretary ũrĩa andĩkĩte rĩ twathomaga nake tũma ikia. You don't need all these brethren. Kĩonje kĩrĩa gĩikarĩire harĩa kĩorio nĩ ũkwenda kũhonio kĩaugire nduraga haha ndionaga mũndũ. When God wants to bring you to your destiny na ithuĩ tũramũhe ndeto ndirona no nginya ngorwo njũĩ-ine na mũndũ. Niĩ ona thimũ iria nyingĩ wanaigua mũndũ wa ũrĩa ũngĩ nĩ kũrendwo wĩra kanitha-inĩ ũiguaga mũndũ wĩra ithuĩ ndũyaine na ng'ania he nderire we kũhanaga atĩ. There's a guy I told, go apply for that job. It is yours. Akijulia na rĩu nĩ ũkwĩra ndamwĩre shut up. Nĩ ũkwĩra ng'ania ndĩmwĩre ndũ. You know God who is very big. Ngai ũrĩa ũhunjagia nĩ mũnene mũno. Go. Na ndakwĩra interview yacokerirwo maita matatũ for the sake of that young man. Mwanake watũraga atarĩ wĩra na mũthuri agĩage na pressure agũage hende agũire wabici yakwa na nĩ pressure haicire. Niĩ nderire Ngai gũtirĩ ndawa ndĩramũgĩra ndamũmbire moko agĩũkĩra ngĩmũhe maĩ na cai. Ngĩmwĩra go wĩna Ngai mũnene. All you need is to know God. Praise the name of the Lord. Ethia na mũndũ ũngĩ high five ũmwĩre tũrabatarwo kũmenya Ngai nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Na twĩtĩkĩrĩke, that's all we need. We don't need all the other things. Tone tũthĩnire mũno nĩ waririe nake nĩ ũmũhũrĩire thimũ nĩ ũmwĩrire favor nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Favor nĩ kuga rĩrĩa Mwathani aingĩrĩra situations cia maũndũ maitũ. Koguo ndũrabatara mũndũ aingĩrĩre ũrabatara Ngai aingĩrĩre. Hello? Get the difference. You don't need a man to intervene. You need God. Na Ngai ndoragia mũndũ. Ona ndakonsultaga. Ona ndahoyaga kĩrĩra. He only needs to come directly, pap, and you are settled. Ũkwaragĩrĩria ũru, rũgano rũgacenjia. Ũkuonekaga ta ũtarĩ kĩndũ, ngari ciothe ikaroria magũrũ gwaku. Gwaku kũronekaga ta gũtangĩhũo hũni,
kume kairĩtu kangĩka ũhiki kahikĩtio nĩ mũndũ wĩna kũrĩa ũrĩ, andũ othe kanitha wothe ũkarũgama. Kana mũtinaga rwĩmbo guoko kwa Jehova. Aya. Nacio huho. Eni. Indo ciothe ikarũgama, itũũra rĩothe rĩkarũgama, kanitha wothe ũkarũgama, mathĩkĩre guoko kwa Ngai. That's all we need. Praise the name of the Lord. Favor nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twetĩkĩrĩka rĩ, Mwathani nĩ atũconnectaga na highway ya kũrĩa tũrenda gũthiĩ. No nĩ ithuĩ twĩconnectaga na kĩ? Na mũndũ ũrĩa ũĩ. Nĩ ndaiguire, we nĩ ũĩkaine, nĩ ũĩ kũu ĩ. Heka issue tũracotaga gwitũ ĩ. Na nĩ mami ũragatongoragia ĩ. Mami arathi kũrĩ mũthuri ũngĩ warĩ chifu. Athi kũ mũthuri ũcio warĩ chifu rĩ. Akĩrorio njĩra. Anga no tũthire nĩ ngũkuonania na CID. Anga ũhoro ũcio ũtuĩrio warĩ wa a relative, a certain relative hau. Na neighbor. Kũrĩa maroririo rĩ. Indo iria maretio, ũrĩa ũretio ndena kĩndũ ena kĩo. Ndahũrĩrwo thimũ ndamenye mũkuohwo na mami na tũtikũmũruta. Mami ambie kuja, ithu ti mũthuri ũngĩ, ndĩrathire kũhoya kĩrĩra. Aranjĩra, ndamwĩre mami nĩ ũĩ Ngai, leave all this nonsense. Ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia? Ndĩragĩthĩ, ndamwĩre ĩtĩkia Ngai, ĩtĩra Mwathani mathĩna maku, menyithia Jesu mathĩna maku, nĩ mũrata mwĩtĩkie, na gũtirĩ mũrata ũngĩta. You know, onawe menyithia Jesu, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũhoerera kũrĩ andũ. Ũgwĩkora thĩna-inĩ ona gũkĩra ũrĩa ũrarĩ naguo mbere. Menyithia Jesu, tiga gũthiĩ kũhoya kĩrĩra ũkĩanagĩrĩra o mũndũ wothe wacemania nake, na rĩu nĩ ũĩ. Rĩu niĩ mwena wakwa akĩrĩkirie. Na rĩu ena maratathi mothe ndĩrerirwo na fingerprint nĩ muoe, ona ndũĩ nĩ muoe. Ũgũtwara mwana njera ũkiuga nĩ wĩra ũretha. Halo? Menyithia? Ucio no tũyaine nake, no ucio tũtigucanagia. Ucio tũtigucanagia. Favor nĩgetha gũ-connect to the right destiny. He is the right destiny connector. Na rĩrĩa twetĩkĩrĩka nĩ Mwathani maũndũ matatũ mekĩkaga. Wa mbere nĩ atĩ kĩrĩa kĩũrĩte nĩ gĩcokaga. No we connect na andũ nĩ kũgũra kĩũraga the more. Hello? You lose everything. Ndĩrateire, ona ndĩratunywo, ona tũrero agũthiĩ gũcora ũtukũ ũrĩa ũgũtunywo. Era Mwathani nĩ ngwenda kũgĩa na favor nĩgetha kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani, favor yaku yanginyĩra gĩcoke. Number 2, rĩrĩa twakinyĩrwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani nĩ atĩ in the midst of impossibility, ũndũ ũrĩa andũ marotaga makiuga gũtingĩhotekeka, favor ya Ngai rĩrĩa yakũmũrĩka ũguo umagĩra wĩ mũhotani. Andũ moragie anga nĩwe, anga tiwe, anga nĩ take, gũtingĩthiĩ ũguo. Kwa nyina wang'ania gũtingiuma andũ acio makorwo menongoire ũtheri nĩ nding'oing'o icio itinyitaga kĩndũ. Ona nyina ona atagĩkĩrire ona kĩa wanu. When the favor of the Lord, ta rĩu tũrorete kũgerio na ciana citũ igerio, we are seeking for God's favor. Not because mwana nĩ mũũgĩ kana nĩ ekaga kana ndekaga, no nĩ agarũranagia the impossibility to possibility, and we become victorious. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no favor. Ti tondũ atĩ nĩ ũkũhota kwarĩria kairĩtu kau, atĩ mwanake ũcio tindĩ ũkĩmwarĩria, atĩ anga ũthiĩ wĩhinge mĩeri 5, he pastor ũngĩ warĩkirie thikũ 40 na agĩkua, ũkuagĩre kũu na rĩngĩ ũrakua ũgĩtindĩkĩrĩria Ngai ũndũ Ngai ona atarĩ na wĩra waguo. All we need is God's favor. When the favor of the Lord yatũmũrĩka andũ a Ngai, nĩ tũtambũragwo. Njĩraga andũ niĩ tigaga ona gũtinda ũgĩcenjia walking style. Aca.
Ngai angĩkũhe favor wĩra ũrĩa ũrutaga ũgĩe na umithio. Ngai angĩkũhe favor mũthuri waku nawe kĩrĩa mwanyitanĩra gĩgathegea na gĩkarũma moko na mũgatuĩka andũ mena riri na mewendo. Ngai angĩmũhe favor twana twanyu tũgĩe mĩtugo na tũkũre wega. Ndũrabatara gũcenjia gũthiĩ na walk na style nĩgetha wahĩtũka nyina Kamau, you don't need to. Tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani akũmwĩkĩra, you'll be recognized. It will bring itself. Hello? Ndũrabatara. You don't have to. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth. Daudi nĩaiguire nĩakwenda gũcokia ngatho kũrĩ family ya Saul. Na rĩrĩa athire kwĩ family ya Jonathan, agĩkora mũndũ ũrĩa angĩkora kũu angĩka gĩko gĩa tha nĩ mwanake warĩ mwonju kana wathuaga. Na rĩrĩa akinyire harĩ mũndũ ũcio akorire ngombo kana ndunga gegwĩtwo Ziba. Korwo mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth atagĩrĩra Ziba, maũndũ make nĩ mangĩakinyire mũthia. No tondũ Ngai ndabataraga mũndũ, ona rĩrĩa Daudi akinyire akora Ziba augire no kehoi, no nĩ kathuaga. Meaning ũrĩa ũngĩenda gwĩka tiga gũgeka kau, njĩkarĩni nĩngũkaiguĩra tha. No kũrĩ Ngai ndabataraga na ndamakagio nĩ aigana marĩte raini mbere yaku. When the favor of the Lord searches for you, inakukuta mahali ulipo na anabadilisha maisha yako. Mephibosheth ahetwo rĩtwa rĩa gĩconoko, agacoka akaigwo gatũũra getagwo Lodebar. Lodebar nĩ kuuga kabũrũri kana itũũra rĩtakũraga kana kũndũ gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma. Na tamaka Ngai no kuo mũgucirie akĩmũigĩrĩra metha ya mũthamaki. Tondũ favor ya Ngai, Ngai ndabataraga mũndũ. Praise the name of the Lord. Korwo Ngai nĩabataraga mũndũ angĩerire Ziba ũkahandũ-inĩ ha kau konju ũrĩa ingĩenda gwĩka ngwĩke ũkinyagĩrie Mephibosheth. But David insisted o ũrĩa kahana nĩ karehwo to mũthenya wa Mephibosheth na wakĩte. Praise the Lord. Ndĩna Mephibosheth arĩ o harĩa arĩ. Ngai twariganĩire oma. Ui Ngai na ithuĩ twarĩ family ya mũthamaki. Ngai kaĩ ũtangĩkĩa mũthenya ũmwe. Ũkĩa mũthenya oro ũmwe ngombo ĩtuĩke nĩyo nyene indo. Ũthie mũthenya ũmwe njikaranie na mũthamaki. Ui. No Mephibosheth nderaga Ziba. Eraga Ngai. Na mũthenya wake nĩ wakĩire. Mwathani arogocwo. Njĩra mũndũ ũcio ũngĩ, you don't need to know anybody. You don't need to know any man. You don't need to cry because of the men who are surrounding you. Ona ndũkamakio nĩ Ziba ũrĩa wĩ mbere yaku akũhingĩte atĩ agũthiĩ ũkũre. Don't worry. We know the Heavenly Father who knows all of us. Mũthenya wa Mephibosheth ũgĩkĩa. And this is what we need in our nation. This is all we need. It is true everybody analia, economy iko hivi, maisha iko hivi, hata tunaambiwa, we even don't need to hear what they are telling us. Twenda kwĩra Ngai, Ngai nĩ ũtũĩ na rũciaro rwitũ na mawĩra marĩa ũtũhete na ũreri ũrĩa ũtũhete. Turenda favor yaku Ngai ĩtũharũrũkĩre. That's all we need. And it doesn't matter what the globe is doing. All we need God's favor. Ati ona kũhana ũguo no tũgũthomithia. Ona kũhana ũguo no tũga celebrate Christmas na tũkene. Ona kũhana ũguo no tũgeka maũndũ marĩa twĩrirĩirie gwĩka. Ona kũhana ũguo no tũgwaka, tũgũre buroti, tũgũre ngari iria njega na tũtwarithie rĩu twĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ. Because of the favor of God. Praise the name of the Lord. And it doesn't matter what their voices are saying. All we only need to know God, that He may favor us. Finally, the favor ya Ngai yatũkora, ndĩmenyaga challenges. When the favor of the Lord comes upon us, it doesn't look at our challenges. No. Mephibosheth arĩ kĩonje na nĩahotire gũtitikanĩrwo na agĩikara metha-inĩ ya mũthamaki we na mwana wake. No Ziba atũrire ngombo hamwe na ciana ciake. It doesn't matter.
Ziva mundu gwitwo Mephibosheth nionekaga na weakness ciake, akoneke mundu weak, akoneke mundu muriganiru, na akoneke mundu utari kiene. And hence eo yari major issue ya gutuma ona andu mamwagire kiene. Kuri andu makwagire kiene ndahoya Ngai arogukinyiria gwitikirika nigetha ugie kiene. Kuri andu monete we makuonaga makona weakness fulani, Mwathani arokugucia kuma kou, marona kawonje kau na kwambararie nigetha mature maugaga ni kuri Ngai. Kuri andu monete we na family yaku ta waikirio nja ona nginya utungata-ini guku nyumba-ini ya Ngai. I pray in the name of Jesus. Those of us who have been seen as if they are just weak, when people see you, they see the weakness. When people hear about you, they talk of the word, the bad things. Otambare ya Mephibosheth. Ndahoya Mwathani arokugucia kuma kou na aguikaririe metha-ini ya muthamaki, to the glory and honor of his name. Praise the name of the Lord. Githongo-ini njiririe andu he mundu weraga twana kairitu gake na kamwana matige gucera gwakwa, tondu ga TV ga gwakwa kari kadonchiri keho kanini muno na kiao ni kinene. In fact ni maita meri giskirini kiria bonaga toreo na thiini. Mutumia uciraga ciana msiwe mnaenda huko, si huku kwenu muna TV kubwa, sasa mnaenda huko kufanya nini? Huko hata hakuna nini, huku kuna kuwaga na juice mkitaka, kuna kuwaga na hii, kuna kuwaga na nini. Nao ni tondu gwakwa ka juice ka kigoro gatikaraga ni mai, unywe tu mai kana ciana ringi ikinywe cai gathire. No ku tondu mbeca ni cia githerukaga kaundu keho. Mithigwiti hau menda o kiria wenda kuria kiria karagaca ciothe ndui keki muthia agiuka ni agiukaga nacio hwa-ini ciothe. Agacoka undu uria wamboire muno ni kwira ciana kana aka make fun ati gakari ndakoragwo nako no gathambeirio sinki-ini, koguo ĩyo na ti ngari. Macerage kundu kwina ngari. Yakwa yari example ya andu mai matharau mai. Aga mundu akira ciana uguo ati gakari gakwa no gathambeirio sinki-ini, tigutwara ka wash ni guteanga mbia. Ngakiuga haithuru no ni kuri Ngai matu-ini andu a Ngai. Njiririe andu a Githongo ati mutumia ucio aikaikaraga akanjira njikiria igana. Ira nyina ngo ndiuka ni 300 kana 500 aramutumeire nigetha atware mwana thibitari to ni giathongomanire. Ndamukoreire estate-ini ayo gakorora muthena hau uguo, ona ndiamumenyaga agithie kana agicoka. Mutumia waiganaga o. And I'm not saying this because I want to rejoice, no, but I'm telling you to be careful. Be careful. Ucio rathingiriria ta Mephibosheth ni ahoyaga Ngai wake. Ucio rathara ta Mephibosheth ni etanaga na iguru. We uretia na muthuri na ciana na indo ni kuri uwi Ngai munene na ni Ngai ugaruranagia maundu ona yo gatwika muhoi. Praise the name of the Lord. Kiraga ithe wa Eunice ajikiria igana ngamuria kai wathinire. Uhede ngita kumenya agithie kana agicoka hitukite ndaiguire akigutha ngari tondu ndiagitenga ndongue ngamuria no wewe haya ngiona Ngai niwe hawezi kujulikana akienda ama we ni akokwe maundu matumaga ndecirio ho wa Ngai naina oguo na ngagia guoya. Unie ni tamacio ati Ngai ni amurikaga mundu oguo pap muthenya waku ugakiana ukeruha nake uyu ungi akehera kiharo ukeroragira. Ani wega ngwire thiini wa mathako tungirorera ni kuri tu jamaa tukoragwo haria nja tureka ugu tureka atia tutinda tukirugaruga uguo rugaruga uguo yokona tatu itukigu ukira kirete ukona kajamaa haria uguo koya kinamba na namba yaku yathomwo haha no nginya ume ndujire mundu ucio ngikuna substitute koguo wetia na wakuingira ona guo retia we hiuragia uga ni wakinyire
Somebody somewhere is crying and telling God, Guy, mwathani weririkanaga andu aku, Ngai the way tu arathimanaga, Ngai the tu one, and one day you might find that number. Manga na Mũgĩkũyũ akiuga warũgaga na wainaga na warumanaga ugai nĩ arumagwo. May the Lord help us. Tũtirabatara mũndũ, tũrabatara o Ngai. Koguo nĩ tũme na Ngai, tũrege na Ngai, tũtũũre kwa Ngai, twĩtĩkie Ngai, tũikare na Mwathani, tũcũthĩrĩrie Ngai, twĩhoke Mwathani, na tũmwĩtĩkie tũtarĩ na nganja. Tondũ ũcio ũkĩithagia mũthenya ngombo ĩgatuĩka nĩyo nyene indo, no mũthenya ũmwe tu ona gwaku kũgĩe ngemi na ndũhiũ. Wĩra ũcio ũraruta ũkona ta ũkũũhinga tiga kũhinga, cwĩra Ngai, Ngai ũka ũtuĩke customer number 1. Mwanake ũcio mũirĩtu ũcio waku ũrona ta ũkũrĩkania nake, just tell God, Ngai nĩ ũtungata waheire, take over, look at me with your favor. In Jesus' name. May the Lord bless us. Tondũ ũcio ndonaga irĩma, ndonaga nduma, na rĩrĩa tũ-favor, ndaririkanaga kũrĩa twanagerera. Ndaririkanaga waneka wanerwo aca. Ĩkoragwo ĩrĩ history. Ndikagĩrĩria rĩgĩjia kĩaria, itona ndiĩtĩkagia rĩmwe tarĩ we DP, onake ndetĩkagia nginya rĩu. Ngai rĩgĩji ndetĩkagia. Njamba ĩyo ya gwitũ ndĩtĩ. Yuga nĩwe manyitaga Friday. Ũngĩigua mũndũ ũcokagĩra kaũndũ kamwe every time, he is still living in disbelief. Kũrĩ Ngai ũgarũraga. Na arĩa manyitaga nĩo manje mama. You should look at these things and see what God can do. And it is true. Whether we like it or not, he is the deputy president of the Republic of at such a time. Acio mamũnyitaga nĩo mamũrigicagĩria. Yake irio mũthenya ũmwe tu. O ũmwe tu, ndũnjĩre nyua neighbor, o mũthenya ũmwe tu. O andũ makĩonaga tarĩ itherũ, o mũthenya ũmwe. Mwathani arogũkĩithia mũthenya ta ũcio na wĩikare ũĩ Ngai. You don't need to know people. You don't need to know the deep state. You don't need to know all other things. Just know God, know the big God. Tuinue mikono yetu na tukaweza kuomba. Mungu Baba, tunaweza kushukuru. Tukiheraga Mwathani nĩ kũrĩa wana tũkora twĩhokete andũ na tũgacũthĩrĩria andũ. Tukiugaga Mwathani ũngĩrotũrekera, ũngĩrotũiguĩra tha. Nĩ kũrĩa wana kora Mwathani tũkĩruta nginya ũira wa ũrĩa tũyaine na andũ na tũkamehokama. Nĩ tũkwenda kũhera mũno. No rĩu Mwathani mahinda-inĩ maya nĩ tũkwenda gũgũcũthĩrĩria we. We wafĩvire ndungata yaku Esther. We wafĩvire Mephibosheth. We wafĩvire ndungata yaku Nuhu. We wafĩvire ndungata ciaku cia tene. Ona ikĩnyũrũragio na ikĩnyenyagwo na ikĩaragĩrio ũũru. Tondũ nĩ makũĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani tũgĩkwĩra. Ĩtĩkĩra rĩu kũingĩra thĩinĩ wa biacara citũ tondũ we nĩwe tũĩ. Ingĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona tũkĩragwo economy gũikara, we nĩwe tũĩ. Ingĩrĩra thĩinĩ wa ũreri wa ciana citũ, we nĩwe tũĩ. Magitĩre mariĩre. Nĩ tũrĩte mbia gwĩ counselors na maũndũ mangĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ Mwathani maramĩki mbia igũrũ wa ciana citũ. No we ndũtũrĩhagia, we nĩwe tũĩ. Na we nĩwe twamaneana kũrĩ we. Athuri aitũ, atumia aitũ, mĩtũrĩre itũ Mwathani tweneana kũrĩ we. Tũgĩthiĩ na bara na tũgĩcoka. Tũtirabatara Mwathani kwaria ũhoro wa experience bara. No we nĩwe tũĩ. Tũhe favor. Tũgathiĩ na tũgacoka. Tũkarĩa irio na tũkanyua na ititũrwarie. Tũrabatara we. Ingĩrĩra gwĩ kĩrĩa gĩothe tũrarĩa Mwathani. Nĩ twarega kũrwara. Ona nĩ twarega gwathĩrĩrwo mĩrimũ ĩrĩa ĩrerwo no nginya twĩmenyere tũtikarwara tũtingĩhota. No we nĩwe tũĩ Mwathani. Look at us with your favor. Nĩgetha tũtũre mĩaka nginya tũiganie. Ithuĩ peshoni tũtikũrwara mĩrimũ ya gũkua tũtakinyĩrĩte mikuũ citũ. God, look at us with your favor. Twasarenda moko-inĩ maku tũkĩĩta favored. Tondũ tũrĩ aku na nĩ tũĩine na Ngai mũnene. Ikarania na ithuĩ Mwathani na tũgĩthiĩ na mbere na kiumia kĩ mbere itũ. Ona tũgĩeterera Mwathani gũciara tondũ nĩ mweri wa kũgĩa na maciaro. Twetia favor yaku. Kũrĩa twandĩkĩtwo nakuo Ngai. Tũtirabatara kũmenyeka nĩ anene.
ona tirabatara kwĩmenyithania kũrĩ o, no tũrabatara ũtũmũrĩke na favor yaku na marĩtwa maitũ Mwathani magwetwo. Whenever there is promotion or any duty that is on our way, we want your favor. As this nation, despite whatever is happening around in the globe, we Ngai wa Kenya na we Ngai munene, we niwe tũĩ. We don't want to listen to the voice of those who know. No we Mwathani tũkwenda kũigua mũgambo waku. Tũkwenda Mwathani favor yaku ĩtũmũrĩke ta bũrũri. Ati ona economy itũ Mwathani Ngai maũndũ maya matũhinyĩrĩirie nĩ tũkũhota gũ-swim thĩinĩ wamo, nĩ tũkũhota kũ-navigate thĩinĩ wamo, tondũ Mwathani Ngai nĩ ũgũtũmũrĩka na favor yaku. Ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu Kristo makofi mazuri. Mwathani arorathima na mũkinyirie wega wake na gwĩtĩkĩrĩka tondũ wa maũndũ marĩa mothe mwĩkaga na mwĩrirĩirie mũthenya wanyu ũngĩrokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Thank you mũno our evangelist Mr. Gathirimo ni mahunjio macio watũhe. Na rĩu ihinda rĩrĩ hangĩkorwo he mũndũ ũkwenda kũhonoka kana mũndũ wĩna ibata angĩenda rĩhoerwo no arũgame noke haha mbere. Kama kuna mtu yeyote ambaye anajihisi kwamba wahitaji maombi ya kipekee, kuna lile jambo ambalo umekuwa ukitumainia, na tumesema tuko katika mwezi wa kuzaa. Kuna jambo ambalo umekuwa ukitumainia na unaomba kibali cha Mungu ikaharakishwa. Uko pale wajihisi kwamba wahitaji maombi ya pekee, inua mkono wako juu tukaomba pamoja na wewe. In Jesus name, we are believing in a great God, in a big God that we know. Just raise up your hand in Jesus name. Kama umeinua mkono wako, simama na miguu yako na ili tukaweza kukukabidhi mbele za Mungu. You are desiring from the Lord in Jesus name, na mnahitaji kutoka kwa Mungu. He is a great God and he hears our prayer. Kuna Mungu mbinguni ayajigae maombi yetu. Kuna Mungu mbinguni ayajigae maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Kuna Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Kwa miguu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Father, in Jesus name, naomba tukainua mikono yetu wa wale ambao tumesimama. Unatarajia kutoka kwa Mungu. He is a Father who hears. Open up your mouth and tell the Lord, this is what you need. This is what you are requiring from him. Mwere Mwathani haha niho bataire kuma kũrĩ we. Na twarũgama twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, tondũ nĩ ekaga na nĩ aiguaga. Mwathani thikĩrĩria mabataro na mahoya ma ndungata ciaku. Mwathani thikĩrĩria merirĩria ma ndungata ciaku rĩu irũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩno theru. I want to connect their needs with this altar in Jesus' name. I want to connect their desires with this altar in the name of Jesus. Fire of the Holy Spirit. Connect the desires and the needs of these brethren in Jesus' name. Fire that destroys the works of the enemy. I send you now to destroy the works of the enemy. Fire that raises new altars
I speak now that God, you may start operating in the lives of these brethren. Start operating in their lives in Jesus' name. Start operating in their lives in the name of Jesus. You know where they desire from you. Father, they know wale twana Jesu Kristo. Ndungata ici mwathani ciambararia moko macio mbere yaku mwathani. Gatũrũme ka Ngai na gothingu na gotheru. Tondũ mwathani Ngai nĩ ũĩ kũrĩa ndungata ici ikũbataire. Ndamarekereria moko-inĩ maku. Ndamarekereria hinya-inĩ waku. Ndamarekereria ũtugi-inĩ waku. Ndamarekereria tha-inĩ ciaku. Ndamarekereria ũrĩithio-inĩ waku. Ngai ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai oerera rĩu maũndũ mao. Oerera rĩu maũndũ mao marĩa makũbataire, me ma mbeca, me ma mĩciĩ, me ma ngoro ciao, me ma merirĩria mao, me ma mĩrimũ. Mwathani ĩtĩkĩra kwĩoerera rĩu. Oerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I connect their desires with heaven from this altar in Jesus' name. Ngai, ĩtĩkĩra kwĩonania. Ĩtĩkĩra kwĩonania. Nĩ mabataire favor yaku Ngai. Ĩrĩa tonekaga nĩ kwĩrutanĩria. Ndamaneana kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naona mwathani wa mahotanĩra, na wa mekĩra, na wa marũĩrĩra, na wa mambararia, na wa matindĩkĩrĩria mwathani kũrĩa ũkwenda makinye. Oh Lord, we shall be careful to tell you thank you. And therefore, Lord, we take our hands and we lift our hands up to celebrate you. Naomba tukainua mikono yetu tumshangilie Mungu kwa sababu ametenda. Katika jina la Yesu Kristo ametenda. Receive in Jesus' name. Receive in the name of Jesus. Receive in Jesus' name. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we all say, Amen. God bless you. Nĩtũkũrũgama tuine rwĩmbo 307 iria njerũ, 238 iria ngũrũ. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku. Wee mũgate wa igũrũ, ũnia ngoro yakwa. Ũnia ngoro yakwa. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa. Narĩo itu rĩa ũtheri, nĩngwenda rĩndongorie. Ndonio nĩrĩnyonia njĩra, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani iria rĩndwaraga, nginya rĩkie rũgendo. Rũĩ rwa gĩkũyũ tikĩmakio, akaringia o wega. Ndonye bũrũri wa igũrũ, ta ũrĩa eranĩire. Ta ũrĩa eranĩire. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo watwarana na ithuĩ o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ. Nĩ watuĩka maũndũ mega, na rĩu tũkĩrĩkia tũrakũria ona wiki ĩno ĩrambĩrĩria ũtwarane na ithuĩ. Reke favor yaku ĩtũrocate thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ. Ona tũgĩkũrutĩra wĩra waku, reke tũrutage kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Na no wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho.
naguo wega. Twakinya mwisho wa githomo kia umuthi. There is an announcement to Maini district. Ni murorio mucemanie car park ya mutungatiri. Nie ngumutongoragiria githomo kia umuthi gitagwo Catherine Wanjiko, na Ngai wa muoyo atuike wa kumurathima na kumwika maundu mega. Praise and worship nimugukutuhe rwimbo rwa kurikia. Mwathani wakwa njakaneria tawa, nyumetwo thutha nĩ nduma nene, mbere ceruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa ijetereire.